Ngatho cia mwanya mwĩroreri, nĩ twagĩcokereria mĩtambo-inĩ na rĩu twĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ na kĩa mũico thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya Gũkengakenga. Na nĩ ngũkwĩrĩte atĩ ũmũthĩ ngeneirwo nĩ ageni erĩ, na nĩ wakĩigua rũgano rũrĩa twakĩheo nĩ mũgeni wa mbere mũndũ gwĩtwo Benson. Na rĩu mũgeni wakwa wa kerĩ nake nĩ aingĩra thĩinĩ wa studio, etagwo Faith, na nĩ egũtwĩra nake kũrĩa oimĩte, tũmũmenye makĩria na tũigue ũini wake. Ona nĩ eharĩrie ona gũtũinĩra o hanini, koguo ũikare o hau mĩtambo-inĩ nĩgetha tũmũmenye makĩria. Na ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Gũkengakenga, ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ ũrathiĩ kwa Facebook ũgatũrora, page itũ ĩtagwo Gĩkũyũ Television, na wona harĩa ũgũkorwo twĩkĩrĩte mbica itũ ũgagĩtwandĩkĩra o kaũndũ hau na ũgagĩtwĩra kũrĩa ũrĩ na kũrĩa ũrakengakengera mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ korwo wanjĩtĩkĩria no ngorwo ngĩnyita mũgeni wakwa ũgeni nĩgetha atũgeithie na atũgeithia tũmũmenye makĩria. Rĩakwa ndirĩ ndĩracenjia, njĩtagwo Makũmbĩ Pilot. We nawe ũgĩtwandĩkĩra, twandĩkĩre rĩtwa rĩaku na ũgĩtwĩre kũrĩa ũrakengakengera mũthenya wa ũmũthĩ. Faith. Yes. Kwĩrwo atĩa? Ndina ũru. Karibu gwa Gĩkũyũ TV. Thank you, nĩ ndakena. Na wega nĩ kũnyita ũgeni. Mũrĩ andũ ega. Thank you mũno. Niĩ ndakena onani nĩ kũnjerera, na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. Niĩ nyonete mũgeni okĩte ũguo ngamũhingũrĩra mũrango akaingĩra gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. Koguo wĩigue wĩ karibu na wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Na wa mbere ngwĩre niĩ nĩ nyendete aini mũno, na nĩkĩo ngoragwo ngĩhingũrĩra mĩrango aini othe ũĩkaine na ũtoĩkaine, nĩ tondũ niĩ nĩ nyonaga kĩheo gĩkoragwo kiumanĩte na kũrĩ Ngai. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa ũranyitĩrĩra mũini e mũnene kana e mũnini, nĩ ũrakenia Ngai, nĩ tondũ nĩ kĩheo gĩake ũrathiĩ na mbere ũgĩtheremagia. Koguo ngũkũhe kanya gaka wambe ũgeithanie, no twĩre marĩtwa maku mothe na kũrĩa umĩte, ũrore kamera yaku harĩa. Thank you mwĩrori wa Gĩkũyũ TV. Njĩtagwo Faith Wanjirũ wa Kagĩmbĩ. Gwitũ nĩ Gatanga, mwena wa Kĩgio, kũndũ gwĩtagwo Kĩgio kana Mũnunga. Na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Nĩ njũkire gũcera gũkũ gwa Gĩkũyũ TV na ndona nĩ kwega biũ. Nĩ andũ ega, nĩ andũ atana, maranyita mũndũ ũgeni ũkaigua ũkenete, ndaigua njiganĩire. Director wa Gĩkũyũ TV, Ngai akũrathime mũno. Nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega, nĩ kũnyita mũini mũnini ona mũini mũkũrũ. Ndaigua njiganĩire, ndaigua ta ndakũrire ta ndĩ mũini mũkũrũ. Ngai akũrathime mũno. Thank you mũno. Amen. Na o rĩngĩ ndacokia ngatho. Amen. Na rĩu nĩ tũkwenda gũkũmenya makĩria. Ũtwĩre atĩrĩrĩ, kũrĩa kwanyu, waiga kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Gatanga Kĩgio. Gatanga Kĩgio. Na Gatanga nĩ thiĩte maita maigana ũna. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, Gatanga rĩ, nĩkĩĩ kĩũĩkaine mũno, rĩtwa Gatanga rĩagwetwo rĩ, nĩkĩĩ mũndũ aiguaga mũno gĩkĩgwetanio na Gatanga? Gatanga kĩrĩa gĩkoragwo kũu Makũmbĩ nĩ ũini. Andũ a kũu nĩ aini biũ. Aini arĩa moĩkaine arĩa aingĩ nĩ a Gatanga. Nĩguo. Yes. Na koguo ũgĩkũra kuma wĩ mũnini, tuge atĩ nĩ waiguaga ũini kana andũ makĩina, kana onawe hihi nĩ wambĩrĩirie gũkĩina tondũ nĩ ũraigua itũra rĩa kwanyu andũ aingĩ nĩ maraina? Ĩĩ. Ke njuge gwitũ mũciĩ gũtirĩ kwagĩa mũini. Niĩ nĩ niĩ ngoretwo ndĩ mũini. Ndirĩ ndaigua tata, cũcũ, auntie, ndirĩ ndaigua mũndũ mũini. No niĩ ndokĩrire ngĩkora ndĩ mũini. No ndarĩ mũini wa kairĩtu kanini mũno. Nĩ ndainagĩra mami ndĩ kairĩtu kanini mũno. Na ngĩũka ũguo ngĩkũra, itekũmenya ndĩna kĩheo, ngĩthiĩ thukuru, ndĩ nursery, ngĩambia kũhũrithia moko thĩ ũrĩa ciana ihũrithagia thĩ, ngĩmenya ndĩna kĩheo kĩa ũini. No ndĩracokire kũina oro rĩu, ndinaina tene mũno, ndainire 208. Yeah. 2008. Yeah. Koguo wĩna mĩaka 10 wĩini-inĩ. Ndĩna mĩaka 10 Aha, wĩini-inĩ. Tũtanakinya hau rĩ, no twende kũmenya o hanini tu karũgano gaku kanini, nĩ tondũ o mũndũ o mũndũ nĩ akoragwo na karũgano gake. Nĩ ma. Na nĩ kuga gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na karũgano. No ũrĩa njĩraga andũ nĩ atĩrĩrĩ, karũgano gaku no kambĩrĩrie ge karitũ mũno, no maandĩko makaiga mũthia-inĩ nĩ gũthegea ũgathegea. Hihi nĩ atĩa ũngĩtwĩra nĩgetha andũ aya maratwĩrorera rĩ makorwo makĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo kũgĩa na wĩtĩkio na kĩĩrĩgĩrĩro? Rekei ndĩmwĩre, reke ngwĩre Makũmbĩ. Aini nĩ mageraga challenge nditũ mũno, na nĩ mageraga mathĩna-inĩ maritũ mũno. No Ngai nĩ acokaga gũka kũmoya tondũ Ngai nĩwe woyanaga. Niĩ itanambĩrĩria kũina, ndambĩte Ndaina ndĩmwe ndambĩrĩria kũina o ũguo, nĩndonire rĩu rwĩmbo rũtirandeithia. Ndabataraga mbeca cia kũina, no ndĩrarigagwo ngwĩka atĩa nĩgetha nyone mbia cia kũina. Nĩndaiguaga ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wakwa mũno, nĩndaigua nĩ ndĩrenda kũina, no nĩ atĩ mami arĩ na thĩna mũno tondũ ndangĩaheire mbeca cia kũina. Andũ aitũ mena thĩna, gũtirĩ mũndũ ũngĩandeithirie. Rĩu nĩwona ngĩambĩrĩria na mathĩna na mathĩna, ngathiĩ ngera mami nĩ ndĩrenda kũina, mami akanjĩra ngũgwĩka atĩa, ngũgũteithia atĩa? Na rĩu niĩ ndiũ ũndũ ingĩhota gũgũteithia. Nĩ ndathire kwa mũini fulani, itekũgweta rĩtwa, nĩwe nĩwe ũ. Ngĩthiĩ ngĩmũkora gatanga nĩ kwa aini aingĩ, ngĩthiĩ ngĩkora mũini wa woĩkaine mũno, ngĩthiĩ ngĩmwĩra rĩu ndeithia, nĩ ndĩrenda kũina. Rĩrĩa ndathire kũu rĩ, ndathire ngĩmwĩra kĩheo kĩrĩa ndĩnakĩo na nĩ ndĩrenda kũina, no nĩ atĩ ndandeithirie, ndandeithirie tondũ anjĩrie atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũina thiĩ ũharĩrie 100,000. Anjĩra harĩrie 100,000. Ndeguo thitara. Ndaiguire nginya magũrũ makwa maga hinya, tondũ nderwo harĩrie 100,000. Ngĩigua rĩu nĩ ndaga thayũ. Na ndakinya mũciĩ nginya ngĩaga toro. By the way, ndageragia gũkoma ngaga gũkoma, ngaga nginya toro. Ngoragia atĩrĩ, 100,000 niĩ mũthĩni ta niĩ rĩ, cingiuma kũ? No Ngai nĩ arĩ na ihinda rĩake. Wona akorwo Ngai nĩ agwĩkĩrĩte ũndũ ũcio thĩinĩ wake, Ngai no agakũhe mbeca cia kũina. Mami akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Faith, angĩkorwo Ngai nĩ arenda ũkaina, no ũkaina. Makũmbĩ ndambĩrĩirie harambĩ ndĩna ciringi 7,000, ngĩambia gwĩtana na tũkandi, nĩ ndĩrenda kũina. Ngĩtana ngĩtana ngĩtana, no reke ngũkenie kana ũmake, mũthenya wa igongona wakinya, 7,000 igĩthira na ndirĩ mũndũ ndonire. Niĩ ndionire mũndũ ũngĩhe mbeca. Ici rĩu mũgwanja wa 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 cinina na kũharĩria, kũharĩria harambĩ, kũruta tũkandi na ndetana na gũtwarĩra andũ. Hau nĩho tũkwambagira, tũkwamba gwĩkĩrĩra gatithio, nĩ tũgũcokereria mwĩroreri. Tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkenga kenga, na ngwĩraga tabarĩra ĩno ĩkũheage mwĩhoko na ĩgakũhe kĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ, atĩ no wambĩrĩrie wĩ thĩ mũno, no ti kuga atĩ ũgũtũra thĩ. Na ngwĩraga kũgwa ti kuo thĩna, thĩna nĩ gũtũra harĩa wagũire. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, no kũhũmũka nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, nĩ twacokereria niĩ na mũgeni wakwa, na angĩkorwo nĩ ũkwambanĩrĩria na ithuĩ hau kabere, nĩ wakĩigua karũgano atĩ nĩ aigua ena kĩheo kĩa ũini na agĩkora mũndũ ũrĩa ũĩkaine na oĩkaine atĩ nĩ ainaga nĩgetha amũteithie, no amwĩra thiĩ ũharĩrĩrie 100,000, akĩamba agĩthitũka. Na rĩu twatigĩrĩra atĩ harambĩ nĩ abangire na aima na 7,000 akĩbanga harambĩ, no mũthenya wa kinya wa harambĩ, 7,000 nĩ acihũthĩrire na kũharĩria harambĩ. Rĩu ndarĩ na kĩndũ mũhuko, na andũ arĩa aretagĩra kana aratwaragĩra kandi nĩ marega gũka. Hihi gũgũcoka gũthiĩ atĩa? 0721890311 nĩyo namba ĩrĩa ũngĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nayo gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, na ndũmĩrĩri yaku yakinya nĩ tũkenaga mũno na tũgagĩcokia ngatho, tondũ nĩ tũmenyaga atĩ kwĩna ceceni nyingĩ, no ũgathura ceceni ya Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Faith. Yes. Ona niĩ nĩ njetereire kũigua, tondũ harambĩ ĩno nĩ yarĩa nginya 7,000 iria ũngĩkire nacio kaũndũ kangĩ. Na andũ nĩ marega gũka. Hihi nĩ ũkũmarugĩire? Reke ngwĩre Makũmbĩ, ndarugĩte biũ. Ĩĩ, ndarugĩte biũ. Na rĩu ikũrĩo nũ? Ciarirwo nĩ ciana. Ĩĩ, ciana, na gĩthiĩ ngĩgĩra andũ bara moke marĩe iruga rĩrĩa ndarugĩte. Yani wathiaga ũkera andũ kũrĩa kwĩna irio nyingĩ mũno, makarigwo ciuma ciake. Ĩĩ, na imwe ngakua na thaburia ndwarĩre andũ marĩe. Ĩ tondũ irio nĩ nyingĩ, na gwitũ tũtikĩrĩ andũ aingĩ atĩ nĩ mekũnina irio icio. Rĩu ndagirie ũndũ ũngĩ, ngĩambia kũheana irio nginya na thaburia, ngĩambia gũtwarĩra andũ. Igongona rĩu rĩkĩhana ta rĩatharara, no ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa mwega nĩ ũrĩ ngarama. Ũndũ wothe ũngĩ succeed no nginya ũngĩgĩa na ngarama ya ũndũ ũcio nĩgetha wone Ngai. Ndũkae kuona Ngai nĩ endaga nyone 7,000, endaga nyone mawĩko make. Tondũ nĩ ndacokire ngĩona mbeca icio na njĩra ya mwanya, na njĩra ya kĩriga. Mami rĩ, mami nĩ arĩ na thĩna wa mũgongo wa kũinamĩrĩra. My brother rĩ, nake nĩ endaga kũhũrĩrwo nguo. Akĩnjĩra Faith, akĩnjĩra mami, akĩnjĩra Faith, ũka ũhũrĩre mwarĩ mũrũ wa nyũkwa nguo. Ngĩmwĩra niĩ mami ndingĩhũra nguo, ũngĩmũhũrĩra nguo atĩa mami mũndũ mũgima? Akĩnjĩra aca, oya nguo icio ũhũre. Ngĩona mami athiĩ tekũinama ahũre, ngĩigua ndaconoka na ngĩinama kũhũra nguo icio. Rĩrĩa ndainamire kũhũra nguo icio ĩ, my brother atigĩte nguo nyũmba na ndamenyete nguo icio ciarĩ na mbeca. Ndoire nguo icio na ngĩikara ngĩhũra tarĩ na matharau, tondũ ndirenda na nĩ ũndũ wa kũringĩrĩrio. Rĩu ndahũraga o ũguo, rĩu ngĩtukania cia white ciothe, cia black, ngĩtukania, ngĩambia gũcihũra. Rĩrĩa ndahũraga nguo icio ĩ, Then mũhuko wake he kamũhuko getagwo kabangue. Kamũhuko kau ka kabangue ngĩigua nĩ kambia kũhomboya. Hena kĩndũ ndaigua kĩ hau. Ngĩciria ũru meciria ma mũndũ wa thĩ. Ngĩambia gwĩciria meciria matarĩ mega. Nĩkĩ ekĩrĩte hau? Rĩu we wĩ mũndũ na wĩ mũndũ mũgima nake nĩ mũndũ mũgima rĩ. Ndũngĩciria he kĩndũ kĩega ekĩrĩte hau. Na ngĩambia gũtarĩria mami rĩu kĩrĩa gĩkĩrĩtwo haha niĩ ona ndingĩhota kũruta tondũ nĩ kĩraiguĩkana kĩndũ kĩna magigi. Mami akĩnjĩra oya kamũtĩ wĩke atĩa? Ũrute. Rĩu niĩ nĩ ndathire gwetha kamũtĩ ndĩna ruo rũnene mũno tondũ nguo ici njĩrirwo hũre na ndikwendaga kũhũra. Ngĩthiĩ gũcaria kamũtĩ nĩgetha ndute. Ngĩthiĩ na ngĩhingũra. Niĩ reke ngwĩre makũmbĩ ngĩthiĩ kũhingũra ũguo ndatũnganire na mbeca. Ona ũmũthĩ ũtarĩ amenya kana nĩwe waheire mbeca cia ũini. Ndatũnganire na mbeca ngiri ikũmi. Ngiri ciakwa mũgwanja nĩ ciacoka na Ngai aingĩ ithatũ. Rĩu niĩ nĩ ndiamenyete ngũthiĩ kũ ona ndiarĩ na kĩambĩrĩria kana na mũico tondũ nĩ ndethete njĩra ya gũthiĩ kũina ngaga. No rĩrĩa ndona ngiri ici ikũmi rĩ ndahũrĩire mũndũ thimũ ngĩmwĩra ndĩrenda ũndeithie ABCD. Nĩ ndĩrenda kũina ĩ ũngĩndeithia atĩa? He mwanake wĩtagwo Tony wa Thika. Ngĩmũhũrĩra thimũ no ndamũhũrire thimũ kũgerera mwanake ũngĩ ahete namba yake. Ngĩhũrĩra Tony thimũ akĩnjĩra thiĩ ũgoka rũciũ. Ndathiĩ rĩ ũcio nĩwe wahũrĩire rwĩmbo rwakwa rĩu rwa mbere. Ndahũrwo rwĩmbo rwa mbere rĩ ngĩinũka ngenete mũno ndahũrwo rwĩmbo rĩu nĩ ndatuĩka mũini ndaheana ngiri ikũmi. Rĩu no nginya ngethe mbeca ingĩ nĩgetha cikinye mbeca iria ciabataranagia. Nĩguo. Rĩu ndathire kwambĩrĩria rĩu kũhacwo ngĩambĩrĩria kũrĩma mĩtaro kazi kwa vijana ngĩambĩrĩria kũrĩma barabara marĩma maramu mũndũ akainũka moko aconokĩte nĩgetha nyone mbeca cia kũina. Ngĩenja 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 ngĩtigĩrĩra nĩ ndona mbeca cia gũthiĩ gũtwara studio nĩgetha thiĩ ndĩkie rwĩmbo rwakwa. Ngĩrĩkia rwĩmbo na ngĩinũka. Ũhoro nĩ ũrathirĩra hau. Mathĩna bado makĩnyuma thutha. Ngĩambĩrĩria na mathĩna ngĩona mathĩna bado matirĩ maratigana nani no ndĩratindĩkana namo. Ngĩharĩria rũgendo rwa gũthiĩ Saudi Arabia. Ngiuga rĩu ona ũini nĩ ngũtigana naguo. Ngĩoya magũrũ, ngĩoya passport na ngĩtuĩka nĩ ngũthiĩ Saudi Arabia. Na nĩ ũgũthiĩ Saudi Arabia? Nĩ ndathire. Reke ngwĩre makũmbĩ. Mũndũ wa Ngai, mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. Ona ĩngĩhandwo kũndũ kũhana atĩa, ndĩrĩ hĩndĩ ĩkoma. Na he tũtanakinya Saudi Arabia rĩ, he kĩũria ngwenda gũkũria tondũ he kĩũria ndĩreyũria na he kĩũria mwĩroreri onake areyũria. Nĩrutire mbeca kabangwe na nĩ nguo cia your brother. Your brother ndegũka kũria mbeca ciakwa ciarĩ haha. Ona ndamenyire ona ũmũthĩ ũyũ ndĩmwĩraga ciarĩ ciake akanjĩra ndige kũmũhenia. Rĩu niĩ ndĩraga kũmũtindĩka tondũ nyonaga nĩ Ngai waheire. Angĩkorwo nĩ ũkĩmwĩraga na ndarĩ korwo na ũru, hau nĩ hega. Tondũ we nĩ oĩ ndarĩ mbeca atete. Rĩu tũcoke Saudi Arabia. Saudi Arabia rĩu wathiĩ. Rĩu ũini ngĩigua rũrĩa ũrandwara ũrandwara ndirĩ na mũndũ ũranyita guoko nĩ ndĩrenda gũthiĩ na mbere ndirĩ na mũndũ ũranyita guoko. Ngĩona rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩ rĩu no nyumire Kenya tondũ nĩ ndaga mbeca na ndĩrenda gũcaria mbeca. Ngĩoya magũrũ ngĩthiĩ Saudi Arabia. Ndathiĩ Saudi Arabia ngĩikara kũu. Ngĩthiĩ ngĩnina mweri wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ. Ngĩona mũtumia ũyũ ndarahe mbeca ngĩũria ningĩ kathire mathĩna-inĩ marĩa mangĩ. Ngĩmwĩra ndikwenda wĩra. No nĩ gũthethũka ndathethũkire ngĩona ndarahe mbeca. Akĩnjũria mbia ciaku ngũrĩhaga cigana ngĩkĩmwĩra akĩhe mbia ngĩtũma. Ngĩtũma Kenya. Ngĩthiĩ ũguo na mathĩna na mathĩna. Ndathiĩ na mathĩna ũguo reke ngwĩre makũmbĩ. Ndagereire mathĩna-inĩ manene. Rĩu wakinya handũ uga atĩrĩrĩ thiri ĩyo ndirĩ mũndũ ũngera ona ũrĩa wa kũgũrũ gwakwa ndikamwĩra atĩ ndĩ marĩa ndagereire. No ndagereire maũndũ maritũ mũno mũno mũno. Kũhikio nginya ũgatwarwo kũndũ kwĩna fridge fridge-inĩ. Hĩndĩ ĩyo ũracaria mbeca cia ũini. Kũhikio kũndũ kwĩna heho nene mũno. Hĩndĩ ĩyo ũracaria mbeca atĩ at least kana nĩ ũgũ succeed. No nĩ atĩrĩrĩ Ngai no endire succeed no ndiĩ succeedire Saudi Arabia. Mbeca nĩ ndatũma ũrĩa ndatũmĩra mbeca ciakwa reke ngwĩre ndaninire Saudi Arabia mwaka na mĩeri ĩnana. Na kũninagwo mĩaka ĩrĩ. Niĩ mwaka wa kerĩ ngĩigua ndingĩkirĩrĩria ona ndingĩtobora. Ngĩigua nĩ ngũcoka. Na hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire nĩ ngũcoka rĩ, mũtumia ũrĩa wanyandĩkĩte rĩ, etagwo Kabiri kũu. Kabiri ũrĩa wanyandĩkĩte rĩ, ngĩthiĩ na thĩinĩ ngĩhoya Ngai, ngĩra Ngai nĩ ngwenda kuma gũkũ. Niĩ gũkũ ndigũikara rĩngĩ. Rĩu rĩrĩa ndatuire kuma rĩ, andũ acio matiendaga mũndũ aime nyũmba. Mũtumia ũcio nĩtekĩrirwo kĩbari ũguo. Ta gĩbathi ekĩrirwo. Ndamũtigire ngĩoya mũhuko wakwa na ngiuma nja. Acoka kũmenya nĩ nyumire na ndĩmũtigire hau. Acoka kũmenya nĩ nyumire na ndathiĩ. Rĩu gatithia hau wĩroreri tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkenga kenga na ũhoro ũnenehire ũyũ ona ndiũĩ kana mathaa maitũ nĩ mekũigana no njĩtĩkĩria tu twambe tũhũmũke nĩ tũgũcokereria na twacokereria rĩu tũgũka ikereka-inĩ rĩa mũico nĩgetha tũigue Nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩkĩ Ngai aringĩire Faith na nĩkĩo e gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, nĩ twacokereria na tũthiĩte na mbere wega na tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩgĩaga na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ũkamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na rĩu twaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico, reke tũigue harĩa rũgano rwa mũgeni wakwa rũgũcoka rũgarũrũkĩre na atuĩke atĩ rĩu nĩ agĩcokire akĩina na wĩini wake ũkagacĩra nginya hau akinyĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Faith, nĩ tondũ wa mahinda na mathaa rĩ, rũgano rũu nĩ andũ aingĩ mũno marenda gũthikĩrĩria, ũrĩa ũkuma Saudi Arabia na ũrĩa ũgũcoka gũkũ Kenya na ũrĩa ũgũcoka ũke wĩini-inĩ rĩngĩ, na rĩu ũthiĩ studio na wĩini waku ũigue rĩu nĩ wambĩrĩria kũgacĩra. No twende tũhutĩrie tu kwa ndagĩka igĩrĩ tu na ndũgakĩrie, nĩgetha tũigue kĩama kĩrĩa Ngai aringire nĩgetha ũcokererie na gũkũ Kenya. Ngai nĩaningĩire kĩama ngĩcoka Kenya, na ndacokire na njĩra ya magegania mũno, tondũ ndokire ngĩiyĩrwo nĩ mũndũ, nĩ mũtumia, akiuga nĩ aranyenda thiĩ gwake wĩra, no ndaheire wĩra. Anjĩrire arona batiĩ kũinũka nyambe njoke nĩgetha njoke njoke. Ũguo okire akĩndĩhĩra tigiti ya gũcoka na ya gũthiĩ. Ũguo andĩhire tigiti wa to and fro. Rĩu niĩ rĩrĩa ndakinyire gũkũ ndiacokire rĩngĩ. Ndakinya gũkũ ngĩũka mũciĩ, ngĩũka ngĩkora mami, ngĩkora mami nĩ arwarire, arĩ na mũrimũ wa cancer. Tũgĩikara na mami mĩeri igana ũna, mami akĩrwara, ngĩambia kũmũtwara thibitarĩ, mami agĩthiĩ ũguo na mathĩna, agĩthiĩ ũguo agĩkua. Mami akua, kĩnguoya ngĩ ũhoro ũcio na ihenya na ihenya, tondũ mahinda no matũteng'eretie. Mami agĩthiĩ ũguo akĩwahurũka, ahurũka, ngĩtigwo mũciĩ rĩu ndĩ nyika rĩu niĩ. Nĩ kwagĩire mbara yarĩ nene mũno na mbara yarĩ nditũ mũno, nĩ tondũ ndatigwo na anake, anake nĩ marona ta nĩ ngũgaya mũciĩ, makĩambĩrĩria mbara yarĩ nene. Tũkĩambia nginya gũtwaragwo borithi, nĩ ndĩ ciana, ngakora ciana nĩ ihũrirwo, ciana maũndũ maingĩ matiganĩte, itegũtinda rĩu ngĩmaria thaa ici. No reke ngwĩre makũmbĩ, niĩ ndatigĩtie ciringi 10 na 10 rĩrĩa rĩatigarĩte, nĩrĩo ndagũrire mwana wakwa thuiti ya rũcinĩ. Ndaimĩra bara kwarĩ hĩndĩ ya campaign, ngĩheo ciringi 500 nĩ mũndũ wokĩte kũrũgama. Ndaheo ciringi 500, ndoire taxi ĩndware Thĩka. Ngĩmenya taxi ĩno yandwara Thĩka, thiĩ nduĩke cũkũra. Tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ. Mbeca cia Saudi Arabia nĩ ciathira. Ndĩciarĩo ndirĩ kĩndũ. Ndirĩ nginya kĩratũ ingĩkĩra, ndirĩ nguo ingĩkĩra mwana. No rĩu mami nĩ arĩkia gũkua, nĩ kwagĩa thĩna mũciĩ na ndirĩ mbeca. 500 ndaheirwo, ndoire 500 na ngĩta taxi ĩndware Thĩka. Ĩgũtware Thĩka? Street-inĩ. Ũtuĩke cũkũra? Thiĩ ngatuĩke cũkũra na ciana. Hihi nĩ ũgũtuĩka kana? Ngai nĩ watha nyingĩ ndiatuĩkire cũkũra. Nĩ tondũ ndagĩka citũ nĩ thiru rĩ, ta rũga tu ikinya rĩmwe ũtwĩre atĩrĩrĩ, ũgũcoka gũthiĩ atĩa nĩgetha ũkorwo wĩ rĩu gũkũ gwa Gĩkũyũ TV? Rĩu nĩgetha ngorwo ndĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũndũ ũgwĩtwo kambuni ya eFarm, nĩwe wahũrĩire thimũ atanjũĩ, akĩndũmĩra 10,000. Mũthuri ũcio niĩ ndanjũĩ. Akĩndũmĩra 10,000, akĩnjũria kairĩtu no ũraina, ngĩmwĩra ĩĩ no ndĩraina. Ahũthĩrirwo nĩ Ngai kũgera mwanake wĩtagwo Samuga. Akĩhe ciringi 10,000. Rĩrĩa aheire 10,000, mũndũ ũcio wa taxi anjoire akĩndwara Thĩka Kĩganjo. Agĩthiĩ akĩngomborera nyũmba na ngĩambĩrĩria thĩ itarĩ atĩa kana atĩa. Ngĩũka ndũgamĩte ndũgamĩte rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ. Tũramenyana na Makũmbĩ ka Pilot, arandehe gwa Gĩkũyũ TV. Makũmbĩ nĩ ũnyitĩte guoko na Ngai akũrathime mũno. Thank you mũno. Yes. Na rĩu nĩ atĩa ũbangĩte, nĩ tondũ maũndũ mau mothe ũgereire rĩ, nĩ ũbataire gũcokeria Ngai ngatho? Ndĩna ngatho nyingĩ mũno. Ngera Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa kũrĩa nyumĩte na harĩa nginyĩtie ũmũthĩ. Ngera Mwathani ti kwĩrutanĩria gwakwa, ona ti tha cia, ti, nĩ tha cia Ngai. Nĩkĩo gĩtũmĩte nginye haha. Ngĩmwĩrĩria mũini atĩrĩrĩ, no ũgere maũndũ-inĩ maritũ mũno, no ũgere mathĩna-inĩ, no Ngai nĩ arakuona. Ngai ndahingaga maitho. Na ndũkone ta araikara, ndarĩ hĩndĩ aikaraga. Okaga o hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Eragwo ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Ũguo ihinda rĩake rĩakinya, no nginya agakinya na nĩgetha akũrathime. Yes. Kwa ihinda rĩrĩ wĩinĩte nyĩmbo cigana? Kwa ihinda rĩrĩ ndĩna volume 3. Volume 3? Yes. Na ĩrĩa ũrarĩkĩrĩirie nayo? Ĩretwo Mũthabibũ wa Ma. Mũthabibũ wa Ma. Jesu nĩwe mũthabibũ wa ma. Na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tondũ ndagĩka citũ nĩ ciathira rĩ, ngwĩciria ndĩgwĩta rĩngĩ nĩgetha tũhe rũgano rũu kahora. Nĩgetha tũrĩkĩrĩrie rĩ, nyĩmbo ici ciaku hihi mũndũ angĩcienda angĩciona kũ? Niĩ rwĩmbo rwakwa ũngĩrwenda no ũthiĩ kwa YouTube nĩ ũgũkora rwĩmbo rwakwa. Second, ũngĩenda kuona rwĩmbo rwakwa no ũhũrĩre thimũ niĩ ngũhe rwĩmbo rwakwa. No ũthiĩ Thĩka handũ ha Burugo, hau he Burugo, ũmwĩre ũrenda rwĩmbo rwa Faith. Burugu ndangĩnjaga. Yes. Aya, thengiũ mũno. Na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ ũgũtũhe namba yaku ya thimũ, tondũ wĩira ũyũ rĩ, no ũthiĩ ũrute kanitha-inĩ kũrĩ nginya andũ mataretĩkĩtie mahonoka, no ũthiĩ nginya crusade-inĩ ũtũme andũ aingĩ mũno mahonoke. Amen. Nĩ tondũ ndaigua ũrĩa ũrathiĩ ikinya gwa ikinya mũtũrĩre waku rĩ, Ngai nĩ arakũruta level ĩmwe agagũtwara level ĩrĩa ĩngĩ, ona akũrehete gũkũ gwa Gĩkũyũ TV ena gĩtũmi na mũbango mwega, na mũbango ũcio rĩ nĩ wa gũteithia andũ aingĩ mũno arĩa maratwĩrorera, arĩa managerera maũndũ maritũ, na ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia mũno niĩ, andũ magĩteithĩka, tondũ korwo andũ othe mateithĩka rĩ, nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩkenia ngoro yakwa. Na tũtanakinya hau, nĩ ũkũnjĩrĩte atĩ wĩna igongona mũthenya wa Sunday. Ndĩna igongona mũthenya wa Sunday handũ hetagwo Thika Kĩganjo. Ũngĩoya ngari ya haha Thika White Line, ũthiĩ ũgere njĩra ya bypass, hau kona ya kerĩ, hau Lee Supermarket, mũkĩra ũyũ ũngĩ, ndĩna igongona Sunday. Tafadhali mwĩroreri wakwa, ndagwĩta na gĩtĩo mũno ũgoka wone ngĩrathimwo nĩ Ngai, tondũ nĩ njũĩ na nĩ ndĩretĩkia atĩ mũthenya ũcio Ngai nĩ akandathima. Amen. Thengiũ mũno. Yes. Waiga nĩ Kĩganjo ha? Kĩganjo, Kĩganjo, Thika Kĩganjo, wĩ kona ya kerĩ. Handũ hetagwo atĩa? Lee Supermarket. Lee Supermarket. Ĩĩ. Igongona ũrekĩra kũ? Igongona Nĩ ndĩrekĩra horo kana nĩ kanitha. Kanitha? Kanitha wĩtagwo Firstborn of the Holy Spirit. Aha. Yes. Hau nĩho ngwendaga mwĩroreri aigue Firstborn. Firstborn of the Holy Spirit. Kũu nĩkuo ndĩrekĩra igongona kwa pastor wakwa etagwo Pastor Caleb, ndĩmwendete mũno. Thengiũ mũno. Yes. Na Pastor Caleb nake nĩ ũrĩ mũrehe gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Nĩngũmũrehe. Tondũ nĩ wamenya gũkũ rĩ, Nĩngũmũrehe. ũthiĩ mũnyite guoko oke atũhunjĩrie. Na hihi no ngũhe ndagĩka ĩmwe tu ũtũhe namba yaku ya thimũ, tondũ nĩ kũingatwo tũraingatwo rĩu. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0707 873 712. Nĩcokere. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0707 873 712. Yeah. Thengiũ mũno, Faith. Yes. Niĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa Thank wĩra you. ũcio waku Thank na kũigua you. harĩa Ngai akũrutĩte. Amen. Na ingĩgwĩta rĩngĩ ithe ndũgagĩũka? Ngoka mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩngoka. Thengiũ. Ĩĩ. Na ũikaraga Thĩka? Njikaraga Thĩka rĩu Kĩganjo. Wacoka Thĩka ũtũgeithanĩrie. Nĩngũmageithania. Rĩu nĩ njũĩ maratwĩrorera mũno, nĩ andũ twendete mũno, nĩ matwendete mũno. Yes, na nĩ ndĩramerire nĩ ũgoka guo, tafadhali ũngĩona kahinda, ndakwĩhoya Sawa. ũgakinya kũu. Thengiũ mũno. Amen. Aya, mwĩroreri, thengiũ nĩ tondũ wa ũguo watwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya Gũkenga Kenga, twaingĩra gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ na twaingĩra gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa gatatũ, na rĩu nĩ twarĩkĩrĩria tabarĩra ya Gũkenga Kenga mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ wagĩa na mwĩhoko, nĩ wagĩa na kĩrĩgĩrĩro, na nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ngarora mwena ũrĩa ũngĩ, ndĩronio nĩ ihinda rĩa kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro nĩgetha akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ, na handũ-inĩ ha mũndũ gwĩtwo Eriko Muturi na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri, ngamacokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra mwaro ndũkae kũhagũka. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, tũgacemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ cihanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya Gũkenga Kenga. Ũgĩe na mĩaraho mĩega, nĩ tũkwendete, Ngai wa muoyo arokũrathima. Thank you, Faith. Amen. Amen. Barikiwa. Amen.